ya taukirwo ari muthenya wa Saturday na ni tariki 4 na twacokeria ngatho cia mwanya ni tandu waku we ukorwo gitwirorera ni njitagwo Kimani wa Emma na ni njitikaga Kathikei na ni twacokereria o ringi twari na kariko ati on Saturday ni tugakorwo haha nigetha tuthome na tutaukirwo uhoro wigi virus na mweri uyu wa April turahutiriria virus niki tumitaukwo tumimenye na thome wega thengio muno na karibu na guko tuko tukereria maundu megi microbes na uria sike rimotha thiini wa ciumbe ciothe ciri muoyo na niko tugaga nyamu mimera kana kiumbe o giothe kirona kiri muoyo nikio turako tukereria maundu-ini maya tondu ni matukonie na nikio tumaga ukona kwina mirimo kwina maundu maingi muno noguo niguo microbes korwo cikiruta wira thiini wa miri itu na gwicithia last month twako tukereria horo wigie microbes iria njega na no tuguthi na mbere guhungura thiini wa umenyo uyu wa taukirwo na ha tukoragio tukiuria niki na niki na uririkane twina topic kuma 2020 tukoretwo twina topic nyingi muno makiria na ni ndenda andu makorwo magicimenya muno taro ni andu ni njui ni makoretwo magitwirora kuma 2020 nginya 2023 uguo ni guko kuhana gwiciria iyo ni topic iria tukoretwo twinayo no akena twina covid twekire covid twekire diabetes tugika cancer tugika malaria stem studies tugika depression tugika vaccine na ingi tutigeta gucigweta togo racio na screen ni yaku uguo niguo tukoretwo tugiuka alafu tugicoka tukiuka 2024 na niho twakiraunchire taukirwo Kikuyu Science Show na niho turanagia niki na niki na mirimo yo screen ni yaku niyo tukoretwo tukimiaririria ni wega mama makomemenya thuma 2024 iyo niyo tukoretwo tukimigweta tukimiaririria ko ngiguthuka kuria kwa YouTube ni ukumikora na nigetha tweko tugitwarana wega then hari nengi kwa mwaka uyu wa 2025 kwa 2025 bado no tukoretwo tukiroria niki na niki na iyo niyo mirimo iria yothe kana topic iria ciothe tukoretwo tugika uguo ni kuga twina makiria ya video kitu twina magana meri video magana meri iria tukoretwo tugikiaririria na tuko tugifocus tukoguo niki na niki na tumikaga oro muthenya wa Saturday na ruga ya Gikuyu na kungikorwo kuri aria mataigua Gikuyu mutikamake tondu muri arumbuye notes ici ni tukoragwo tucigite kuria thiini wa mitambo itu kogwo ungithie kuo ucokere ni ugucikora ni ukuona notes icio ni ukuona show iria twikite na nigetha utaukwo na tunyitanire makiria kwa hivyo kwa wale wenye hawaelewi Kikuyu tondu twinao aria understand Gikuyu no mucoke to nginya ate tukorwo twina tutingihota gwikaniria ciothe no in future ni tugoka gwika mother tongue ingi nyingi tuhote kunyitanagira na inywe tha ciothe nginya ria tureka live show naguo mweri uyu wa April na ni tukorwo tukereria topic ino ya virus na ya mbere kana video ya mbere tuko tugika ya mweri uyu ni tukorwo tukereria na ni umuthi horo wigie viruses na ni tukorwo tugikiaria horo wigie famous mirimu famous kana virus famous iria ciko cikirehe mirimo number 1 ta AIDS na common cold na dengue na kiru gitagwo yellow fever icio ni tuko tugicihutiriria o haha na riu muthe tutirenda kuingira hau hangi nigetha maundu mothe makoro makire sawa na muthenya wa umuthi turaririria indo iria key about virus kana indo iria cikoragwo nicio no nginya cikorwo ho ni undu wa murimu uyu ugwitwo virus na kindu kia mbere twambe tumere virus ni indo nyini muno kindu utangiona na maitho maku na uguo virus no nginya uhuthire kindu gitagwo microscope kana ndurumeni kuona tunyamu tutu kogwo they are tiny things ni indo nini muno citangionekana na maitho ma mundu right na example ni turako tukiuga cold virus ringi ni koragwo mwiri-ini waku no ndungihota kuona ndungihota kumiona ewe ngireke tuge ati viruses citingihota guikara kana viruses citingihota guikara thiini wa mwiri cie wika kogwo no nginya ciko cikingira kiumbe giothe kiri muoyo na gigeturira thero-ini nigetha ikaingira thiini wa thero na
nistumaga kana cihuthagira thero icio gukorwo ati cigiciarana ni takaganda taru riria virus yakirora ikira thiini wa thero iria ci mwire waku ri cihuthagira thero iyo ikahana tari factory igakorwo gitigi produce virus nyingi toria kwahotekeka. Yes, in short kanyamu gaka gatingihota gu survive ke wika no nginya gakorwo kena support machine na support machine tuga ni thero no nginya kenyitithania nigetha ka multiply na undu ucio nge ni kindu gigwitwo DNA ona ucio ndugu watatu anani tanarikia ohoro wigie how example ine yo ri tugwete horo wigie DNA na RNA na kuga ati virus ri cikoragwo cigikuwa ndumiriri kana virus ici cikoragwo cigikuwa ndumiriri. DNA ri ni taifuku no RNA ri ni ta copy iri ikorwo igithondeka indo. Taru example ri taru andu mundu mako magi follow rege tugeta diary kana uria kindu gibati gukorwo gikirugwo na uria gikorwo gikihuthika no nginya ukorwo wina recipe. Example njeganite yo. Yes, na kiu kingiri ne viruses ici ri ni cia affect muno indo iria cie muoyo kindu giothe ki muoyo na ha ni ho tugaga ati twaragiririo horo wigie biological cells kana tumingini tuindo tunini na tuindo tunini rire twamuire kuma kiambiriria tuikaraga thiini wa kindu giothe ki muoyo. Na example ya indo icio ni ta mundu ta nie nawe kindu gia keri ni nyamu ng'ombe ngui mburi icio cie hau kindu gia gatatu ni mimera iria turahanda tukarimira kiki uguo na example ni human ugakora mundu ni anyitagwo ni homa na kunyitwo ni homa tugeta ni kindu kiragwatanio unaona kindu gia keri ni nyamu animals ni cinyitagwo ni rabies kindu gia gatatu ni kuri leaf disease oria ugakora ati mumera uyu naguo mathangu mayo na mambiriria kurwara gwikuja magakorwo mena mathina. Iwe ngiri ati virus ici ri tondu kundu magikorwo makiuria ri cikoragwo cikingira atia thiini wa miri kana cikoragwo cige penetrate. Number one ni kuhetokera riera tondu riria mundu arakorora gwiciria andu manona anikonaga andu magikira ngina mask tondu mundu ucio akorwo ati ni gukorora arakorora ni unyitwo kwina possibility nene uguo arathimura ona mugeithanie no spread uguo no korwo gika ati koguo through riera sneeze na kana riria akorora ni ukorwo ati ukiambukizwo ni mirimu ino kana virus ino ko kunyita iyo yake ni touch toguo ndauga he mundu ukororaga na guoko uguo akororaga then baadaye akakunyita no ukorwo kirwara kana virus iko sige penetrate. Kiu kingi ni dirty surface ugakora ati kwina kundu kwina giko muno ringi ni metha-ini ringi ni handu wathi wahutia no ukorwo kina ukigena bacteria ici koguo ri uguo niguo atiriri mundu wothe hakuhi nawe angikorora we no ukorwo gikirwara kana mukorwo mukigeithania maundu ta macio no ukorwo kirwara. Yes, na point yo engi ni riri ati virus ici ri ni cikosi kana ni cirehaga mirimu tofauti na murimu wa mbere kindu kia mbere ni ugakora ati maundu mamwe magakorwo me mild muno kana kindu kiu gigakorwo ni kindu strong thiini wa mwiri waku kindu gia keri ugakora ni kindu serious ti kindu gia kuhuthiririo na ugakora kindu ta mild ugakora ni kindu ni tuge ni ta heho ya kawaida tu tumirimu tunini tutina hinya ucio mwingi heho ya kawaida ugakora riu tucoke tuingire he kindu gitagwo seriousness ugakora hena AIDS hena dengue yo hena yellow fever yani ni kindu gi serious thiini wa mwiri waku na tungikiuga ati uhoro tungihota gwithema undu-ini ucio twako tukigweta ni wega andu gwithambaga moko ihinda riria wathi wagite undu mundu ucio ni virus iriku ringi ni ta homa teyo tutirakigweta maundu maya mangi ni wega ugakorwo githamba ngina moko maku na ni wega ugakorwo hindi ciothe wi mutheru haria uri ni hatheru hatiri handu ati uratinda ukiona ati ni kiona virus nyingi ni cikora andu ngina
marwaraga mĩrimũ nginya mũndũ akarigwo nĩ atĩa tondũ ti hatheru harĩa arĩ na nĩ wega andũ matige kũhũthagĩrĩria na nĩ wega mathiage mathibitarĩ tondũ rĩrĩa wakorwo ũgĩthamba moko rĩ nĩ ratũma atĩ virus ĩkaga hinya na ndĩgũkorwo ĩgĩ-spread kũrĩ mũndũ tondũ ũkoraga family yarwara homa mũroraga inyuĩ tondũ rĩu wakorora mũrĩ o hau nĩ ũrĩ mũgeithia nĩ ũrĩ mũnyita wakora at the end of the day wakora nĩ eka atĩ koguo hau nĩho tũngĩkorwo tũkĩaria na koguo kĩrĩa tũngiuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ na nĩgetha tũkĩmonererie nginya mbica na he ũndũ ũngĩ tũkũrĩkĩrĩria naguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũgũtwarana wega na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twathoma Kathy K ũrĩa ũĩ rĩ andũ nĩ mamenya atĩa andũ nĩ mamenya virus nĩ tũnyamũ tũnini mũno tũtangĩonekana na maitho ma mũndũ na mamenya virus ici nĩ citambaga narua mũno nĩ kĩndũ kĩngĩtamba ihenya nĩ kĩndũ kĩa ndagĩka na mamenya atĩ virus ici no citũme ũrware koguo ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrĩrio right nĩ wega gwĩthambaga na nĩ kwenda tũmonie virus thĩinĩ wa screen citũ na hena virus ĩ haha ĩno nĩ virus ya Ebola virus ya Ebola ĩhana ũguo rĩrĩa ĩronwo na ndurumeni na koguo ti kĩndũ ũngĩhota gũkĩ-notice no ndurumeni kana microscope nĩ kũhota kuonania nyamũ ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ ya HIV ya mũrimũ wa kĩmiri wa mũkingo ĩkorwo ĩhana ũguo rĩrĩa thakame yathimwo nĩ makoragwo yonekaga ũguo thĩinĩ wa microscope na ngwĩciria ĩyo ĩngĩ nĩ ĩroretwo na microscope ya thitima rĩ influenza rĩ particles ciayo rĩ particles cia influenza rĩ cikorwo cihana ũguo ũguo andũ at least nĩ makorwo makĩona virus nĩ kĩĩ koguo ndũrĩ wona virus rĩu cikorwo cihana ũguo thĩinĩ wa rĩrĩa ũrakorwo atĩ nĩ rakĩmĩrorera na microscope na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mwega mũno makĩria koguo mwĩroreri na tũcokeria ngatho cia mwanya na by the way kũrĩ na ndege irakĩũmbũkire kwa mweri na ngwĩciria nĩ ũndũ ũcio ũkoretwo wĩ scientist na andũ ũcio nĩ kaũndũ ga bata mũno thĩinĩ wa kĩtuge thĩinĩ wa industry ya andũ a kwa mweri ĩretwo NASA Artemis nĩ ĩrakoretwo nĩ ĩrakiumire gũkũ thĩ na ĩragĩthiĩ kwa mweri koguo na for the first time kũhetũkĩra mĩaka mĩthirĩte 50 years matirĩ makorwo makĩũmbũkia ona ĩmwe kuma mĩaka 50 ĩthirĩte rĩu nĩ hĩndĩ marakoretwo yambata na koguo nĩ tũrakĩma hope for the best magĩthiĩ magĩke ũthuthuria nĩgetha ũndũ ũcio yes makorwo ma-achieve ũndũ wa bata mũno makĩria koguo tũkamawiciria magĩthiĩ magĩtwĩrorere kũu magĩtũheaga mbica nĩ twacionaga thĩinĩ wa geography na arĩa twagĩkaga GSCR thĩinĩ wa primary school na no twakĩonaga maũndũ macio tũgacokia ngatho cia mwanya yes no reke tũrĩkĩrĩrie hau mwĩroreri witũ na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhutagia topic o ta ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩkwĩraga rĩu tũgũthiĩ tũkĩingĩra nginya viruses tũgakorwo tũgĩcigweta nĩgetha mũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Kimani wa Emma na niĩ ngetĩka Kathy K etĩkĩrai tũcemanie mũthenya wa Saturday yes tũcemanie mũthenya wa Saturday bye bye ũgũtũke kũrĩa YouTube na shout out to all our followers na arĩa makomentaga tũkamũcokeria ngatho tondũ ũndũ ũcio ti wa kawaida nĩ ngatho reke tũmũcokerie ngatho inyuĩ inyuothe iguai mũrĩ atambũre na tũgacokia ngatho na he mũndũ ũtakwetete last Saturday no ũtagwetire ndaiguire ndwagwetire ndwamũ appreciate nduta harĩa mwena wa Utawala nĩ atetaga na nĩ endaga kwĩigua mũno ũrĩa wa etagwo Mamu wa Ngarĩ I feel appreciated na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera koguo augire tũrĩ mũgwetaga nĩguo akaigua wega tondũ ona endaga akaigua appreciated rĩrĩa areka kaũndũ koguo feel appreciated nĩ ngatho thayũ gĩigi na ihinda rĩega tũcemanie mũthenya wa Saturday oro haha mathaa-inĩ o ta maya nĩgetha tũterete na twarie na tũtaũkĩrwo makĩria nĩ ngatho bye bye have a nice weekend bye bye